Gĩkũyũ TV. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega nĩ twakũrehera tabarĩra nĩ ĩrĩa ya ũrigitani ĩngĩgũtabanĩria. Niĩ njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki na ndũraga ngwĩraga mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na ndigatiga gũkwĩra atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene ũngĩgwatĩra na ũngĩtũra wĩrahagĩra wĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Koguo cokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mĩrĩre mĩega nĩyo na kĩmonimoni tugaga nutrition. Na thĩinĩ wa studio itũ twĩna Henry Ng'ethe ũrĩa ũgũtuĩka wa gũtwerethera maingĩ maigi megemainie na mĩrĩre mĩega. Itekũrĩa mĩrĩgu reke nyite Henry ũgeni. Henry. Yes. Karibu sana. Asante sana. Rora kamera ĩrĩa na ũgeithie mwĩroreri na ũkĩmere mangĩ maingĩ gemainie nawe. Okay. Ha marĩtwa njĩtagwo Henry Wang'ethe kuma kũrĩa Rware Nyĩrĩ na ngoragwo ndĩ rĩgĩtarĩ wa mĩrĩre kũrĩa tũkĩroraga ũrĩa andũ makĩbataire gũkorwo makĩrĩa nĩgetha tuone ũrĩa andũ aitũ magũkĩhota gũkorwo makĩgirĩrĩria na mĩrimũ na ũrĩa magũkorwo magĩikara na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ningĩ oho nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩkinyĩte atĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩyo twĩtaga non communicable diseases, tũgakĩmarora wega na tũkarora atĩ nĩ twakĩrora marora wega na tũgagĩthondeka ũgima wao wa mwĩrĩ. Okay. Henry, ndĩrenda wĩre mwĩroreri wakwa atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega kana nutrition rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Wanjĩri, ũhoro wa kuga atĩ mĩrĩre mĩega nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩrĩa wega nĩgetha ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maita marĩa mũndũ akinyaga atĩ nĩ kũrĩa rĩ, nĩmo maita marĩa makoragwo marĩ maingĩ. Wokĩra kĩroko no nginya ũrĩrĩa. Kĩndũ gĩothe wekĩra kanua no gĩkorwo kĩrĩ maũndũ merĩ. No kĩa mbere no gĩkorwo nĩ kĩndũ gĩgũka gĩake mwĩrĩ kana gĩakũre mwĩrĩ. Na maita marĩa maingĩ mĩrimũ ĩno tũraigua ĩtagwo ĩtagwatanagio ĩtagwo non communicable diseases ĩroka nĩ ũndũ wa mĩrĩre ĩtarĩ mĩega. Na mĩrĩre ĩtarĩ mĩega rĩ, nĩ kuga ũrarĩa irio iria itabatarainie. Ũgacoka ũgakora thĩinĩ wa bũrũri witũ kũrĩ irio iria itarĩ na nutrients njega, na ũgakora tarĩ irio iria itarĩ na nutrients njega rĩ, iria twĩtaga fast food, ma chips, ma sausage, indo icio ciothe rĩ, nĩcio ikoragwo irĩ raithi kũgũra, na ũgakora ta rĩngĩ mũndũ akĩhota gũkorwo nĩ arathiĩ handũ, nĩcio arahota gũkorwo akĩgũrĩra mwana mathonda mena cukari mũingĩ, marehaga mĩrimũ ya kũhanyũka thakame, mũrimũ wa kĩndũ twĩtaga obesity. Obesity ĩrĩ kĩama kĩa marĩgĩtarĩ thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo World Health Organization. Last year nĩ maratwĩrire gũkorwo na kiro iria itarĩ njega nĩ kuga atĩ wĩna mũrimũ wa obesity, tondũ arĩa mathomete mũno marona atĩrĩrĩ, mũrimũ ũcio wa obesity ũrarehe mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mũno, ĩkarehe mĩrimũ ya cukari, ĩkarehe mĩrimũ ya cancer, ĩkarehe mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ yegemainie na ũhoro wa ũritũ wa mwĩrĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, irathi cia mĩrĩre nĩ irathi ithathatũ, na kĩrathi kĩrĩa kĩa bata mũno na twĩraga andũ nĩkĩo kĩega gĩa kũrora nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrutĩra wĩra waku wega rĩ, nĩ kĩrathi gĩa kĩndũ gĩtagwo carbohydrates, kana kĩrathi gĩa gwaka mwĩrĩ, kĩrathi gĩa kũhe mwĩrĩ hinya. Na kĩrathi gĩkĩ gĩa kũhe mwĩrĩ hinya rĩ, nĩ indo iria nyingĩ ikoragwo irĩ cia white. Nĩ kũrĩ mũcere, nĩ kũrĩ indo iria ithondekagwo na mũtu wa mbembe kana wa ngano, kũrĩ waru, kũrĩ ndũma, kũrĩ ngwacĩ na indo icio ciothe na ikwa. Rĩu ũngĩrora mĩrĩre ya andũ aitũ rĩ, andũ aingĩ nĩ matiganĩirie indo iria cia kĩũndũire. Andũ thikũ ici mararĩa indo ici cia mĩgate, ũgakora atĩ mũndũ arendia iria rita 20, out of the rita 20 rĩ, mũndũ ũcio akendia ciothe, akoya iria rĩake, mbeca ici wathondeka, akagũra mũgate. Mũgate. Mũgate ũyũ wa nduka, mũgate ũyũ wa nduka ũthiĩte ũkaribainwo kana ũthiĩte ũkahũthĩrwo na mũtu ũrĩa mũthĩe biũ ũtarĩ na indo njega. Rĩrĩa warĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũikare ũkĩrĩaga, ũgatũma mwĩrĩ waku ũthiĩ ũkoragwo atĩ nĩ ũhote gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ. Nĩ gwakũra tũrakũra mĩĩrĩ itũ. Indo ta ngwacĩ na ndũma, ũngĩrora hĩndĩ ya tene, guka na cũcũ magũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ indo icio cia ũndũire, na hĩndĩ ĩyo andũ marĩaga indo cia ũndũire rĩ, mĩrimũ ndĩahana ũguo ĩhana. Ũngĩthiĩ thaa ici Wanjeri thoko-inĩ citũ, ũthiĩ ũrore nginya nyeni ũmĩrore ũguo, ũkuona ĩna indo cia white, icio nĩ ndawa. Ũgakora andũ nao nĩ makorokire arĩmi atĩ indo icio wahũra ndawa rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩtwo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo ũbataire kũhũra ndawa ĩikare kahinda kaigana ũna nĩgetha nyamũ icio igacoka kũhũthĩka. Mũndũ harĩa rĩrĩa broker arĩũka kũgũra rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ kwendia arendia indo ihana atĩa, ihana ũguo. Rĩu handũ nao andũ aitũ matirenda gũthambia. Ũgakora atĩ andũ aitũ nao nĩ magũtarire, reke twĩte ũndũ ũrĩa kũbataire, atĩ mathiaga magakorwo atĩ mathiaga harĩa magakora mũtumia ũrĩa na gandoo karĩa gake kamwe, andũ 1,000 marathambĩrio na Na mboga gatoo ciao na kamwe. gatoo kamwe. Ndawa cia mũndũ wa kĩroko iria igũthambĩirio haha rĩ, Cirĩ o harĩa. Cirĩ o harĩa. Koguo o ũrĩa arathiĩ athambĩtie rĩ, noguo concentration ya ndawa thĩinĩ wa kanyamũ gake reka atĩa? Ĩrongerereka. Ĩrongerereka. Koguo ũgakora harĩ na maũgwati maingĩ maroka, na andũ aitũ nĩ mabataire gũkorwo makĩrora maũndũ mau. Na ndawa icio nyingĩ, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ mathiĩ makauga atĩrĩrĩ, ndawa ici nĩcio iratũrehe mĩrimũ ya cancer. Na ũngĩrora mĩrimũ ya cancer thĩinĩ wa bũrũri witũ ĩ igũrũ mũno. Mũno, mũno. Nĩ ĩrathiĩ yongererekete. Ũngĩrora ta 10 years ago, tiho harĩa tũrĩ thaa ici. Andũ aingĩ marathiĩ magĩte cancers, na nĩ maũndũ ta mau. Kĩrathi gĩkĩ kĩa mbere tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo rĩ, nĩ indo icio twauga ũhoro wacio cia white. Kĩrathi kĩu kĩganĩtio maita merĩ, kũrĩ indo iria itarĩ thĩe na kũrĩ indo iria thĩe. Indo iria itarĩ thĩe rĩ, nĩ ta mbembe. Rĩrĩa we wetwarĩra gĩthĩi, mbembe ĩyo ndĩkoragwo ĩrĩ thĩe makĩria. Mbembe ĩyo ĩthiaga ĩgakorwo na kĩndũ gĩtagwo micronutrients, tũgũciarĩrĩria handũ hangĩ. Mbembe ĩyo hĩndĩ ĩyo wathiĩ wetheithĩria na ndũnakonyora rĩ, ĩna nutrients nyingĩ mũno na iteithagĩrĩria mĩĩrĩ itũ. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wagũra mũtu ũrĩa wathiĩ wagũra harĩa nduka, ũthiĩte ũgathĩo biũ, mũtu ũcio ũrutĩtwo nyamũ ici ciothe. Na nĩho thirikari yakirire ĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa na andũ marĩrĩa marahinyia mũtu ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ nutrients ciũraga. Magĩũka makĩrehe program ĩtagwo food fortification, kana kuga atĩrĩrĩ, nutrients kũrĩ ciongagĩrĩrwo chemicals. Irĩ chemicals ici rĩ, nĩ nutrients but in chemicals, ĩ chemicals. Na tũrageria tũkauga atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aitũ matangĩcoka o harĩa mbara nginyo? Tuge atĩrĩrĩ, wenda kwĩgirĩrĩria na mĩrimũ ya cancer, wenda kwĩgirĩrĩria na mĩrimũ ĩno ya kũhanyũka thakame, mĩrimũ ĩno ya kũhanyũka ya cukari, na mĩrimũ yothe ĩgenie ĩgemainie na ũhoro wa obesity, no nginya ũrĩe mũtu ũyũ wa mbere. Wa gĩthĩi. Ũyũ wa gĩthĩi ũrĩa andũ aitũ morĩire. Ũngĩthiĩ handũ ũkore mũndũ atĩ nĩ gũthĩithia arathĩithia mũtu, andũ aingĩ nĩ kũra moraga. Ũkauga ũyũ Nĩ nĩ thĩna- mũthĩni. Nĩ mũthĩni, nĩ ũrakia mwaki gwake. No akarigwo atĩrĩrĩ, ũtonga nĩ matigari ma nda, nĩguo Gĩkũyũ augaga. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũrauga atĩ nĩ kwenda tũrenda gũthiĩ na mbere, no nginya tũrore nutrition ta investment thĩinĩ wa bũrũri witũ. Twambĩrĩrie o harĩa mũciĩ. Uge nĩ ũrenda mbeca, tondũ ũngĩrora andũ aingĩ wa njĩra itũ, andũ aingĩ marathiĩ maka invest, magaka manyũmba, makaiga andũ makaiga mbeca mabengi. Hĩndĩ ĩrĩa ĩgakinya mũndũ akinye 65 years, cancer ĩgoka, kidney failure ĩgoka, mbeca iria ciothe, mũthithũ ũrĩa wothe ũigĩte rĩ, ũkahũthĩra. Mbeca icio itingĩteithia mũndũ ũngĩ. Na harĩ korwo mũndũ amenya athiĩ ambie kũ-invest o tene, wambie kũrĩa wega, ũrore mwĩrĩ waku ũrĩ investment. Tuga atĩrĩrĩ, kĩrathi kĩa mbere nĩ twarĩrĩria gĩkĩ gĩa indo ici itarĩ hinyu. Ũkahe indo ici hinyu, nĩ harĩ mĩtu ĩno ũthiĩ ĩgagĩthĩo, nĩ harĩ indo ici tũgũraga irĩ a chips. Indo ici ciothe tũciĩtaga fast food. Ũngĩrora mũno mũno mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere thĩinĩ wa thĩ rĩ, harĩ maũndũ maroka mekĩte nĩgetha magererie kũnyihia mĩrimũ ĩno ĩroka mĩingĩ ĩgamainie na kĩrathi gĩkĩ ndĩrarĩrĩria. Ũndũ wa mbere, marathiĩ makauga harĩ kĩndũ kĩretwo nutrient profiling, kana kũrora indo iria ikoragwo irio-inĩ, magacithondeka na magathomithia consumers. Consumers rĩu nĩ ithuĩ arĩi. Arĩi. We ũrĩthiĩ supermarket ũgũre irio rĩ, marathiĩ makauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũthiĩ tũrore indo ici, tũthomithie andũ aitũ, tũmere indo iria njega tũrĩciheaga marangi. Ũkauga ta rĩu tuge ta bũrũri wa Kenya, kĩndũ kĩrĩa healthy nĩ tũgũkĩhe rangi wa green. Wathiĩ supermarket wakora kĩndũ kĩhakĩtwo rangi wa green, ũkamenya kĩu nĩ healthy. Ũgakora rĩngĩ mũgate nĩ wa brown, tondũ ũkĩrĩ mĩgate maita merĩ, kũrĩ mũgate wa white na mũgate wa brown. Brown. Wa brown nĩguo ũkoragwo ũtarĩ mũthĩe makĩria, wa white nĩ ũrĩa mũthĩe makĩria. Rĩu ũyũ wa brown rĩ, ũgakĩhakwo rangi wa green, nĩ kuga it's a bit healthy. Healthy. Koguo ũgĩthiĩ ũrĩmĩkagi informed choices. Rĩu ĩtũmaga andũ aya mathondekaga indo ici rĩ, ũthiaga ũgakora atĩ andũ acio marabocwo gũthiĩ kũrora indo iria itarĩ thĩe. Magathiĩ makarora atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ tũgwĩka atĩa ta bũrũri wa Kenya? Rĩu ithuĩ tondũ tũrathondeka indo na andũ matiragũra indo ici na cukari mũingĩ, tondũ nĩ ũgwati thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ rĩ, tũkũnyihia cukari nĩgetha tũheo rangi wa kĩ? Wa green. Okay. Sawa sawa. Henry, nĩ twaigua, ngwĩhoka mwĩroreri nĩ waigua na nĩ wakĩmenya, nĩ wakĩigua ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa ũbatiĩ kũrĩa na kĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩa. Na rĩu ndĩrenda tũthiĩ break hanini nĩgetha twendie tũthiĩ thũgũrĩ ya indo ĩmwe kana igĩrĩ. Na tũgĩcokereria mwĩroreri, hihi no ũkorwo wĩna kĩũria kana wĩna comment yaku, hau hena namba ĩ hau screen-inĩ yaku, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri. Ona ningĩ no ũthiĩ Facebook page ya Gĩkũyũ Television, ona no ũthiĩ yakwa kĩũmbe wa Njeri wa Kariũki, twandĩkĩre comment yaku ona kana kĩũria, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.